tagwo Jaramogi Oginga Odinga moigaga majimbo na kuma 1963 nderetio igitwarithio igiterevwo ginya haha turokire guka kindu gitagwo second liberation miaka ya 80 riria andu moimirire makiuga katiba ino no ginya ecenjio higo katiba era gwecenjio miaka ya 89 90 hauri ni maundu meri manene mariho andu ni moigaga ni tutige mfumo wa kiama kimwe na ni tugie na majimbo na Moi ni arugamaga koiga we ndarenda majimbo na maundu mau ni mokire magirehe ino eretwo tugioka guthurana mwaka wa 2002 haria hageire na ngirimiti gatagate ka mundu gwitwo Mwai wa Kibaki na Raila makiuga ni tunyitane nie kiama giakwa na giaku tuthie twethe thirikari na tukinyita thirikari uguo theine wa andu kuigana rimwe tugarure katiba ino twinayo niguo tugie na ciama nyingi ni ciagiukite niguo tugie na maundu maya tureta majimbo na tugie na ofisi ya prime minister gutiagithire uguo ni bara yoimerire bara ria yoimerire niyo yetagwo bado mapambano niyo yoka ya turehera riu dereti ria yathirwo Bomas gugithie gugitetwo na gugicirwo ndagika ya muico ni kwageire na drafts iria ciokire ikigia draft iria ciarehagwo cietagwo wako draft akilifted draft na ndagika ya muico tugiuka tukigarura katiba mwaka wa 2010 tukigarura katiba mwaka wa 2010 ni tugema yagaruragwo na marakara ni tandu mathiaga makarora niki Moi yendaga na kiria giothe Moi yendete kiambe kieherio twicirio undu mweru na niguo twathire tukigia na katiba ino twinayo katiba ino mweshimwa Goregetu ne koletwo ikigathiririo muno one of the progressive constitutions in the world so then marakara maigire ire niho ngukaga ngugaga ikigarurwo yagaruragwo na marakara manene muno andu maroraga tukoretwo tuhana atia hingo ya utongoria wa Moi undu wothe Moi yendaga ni twambe tweherie twikire maundu maitu meru no ona tugithie kumihetukia ginya aria marugamite na yes na nio ithui ino yaokire ya 2010 tutongoretio ni Mwai ukiuga inywe ne tutongoretio ni mundu gwitwo Mwai wa Kibaki na ni ukuririkana ni manyitanire na mundu gwitwo Raila niguo ihote kuhetuka niguo kugie na campaign ya yes na no tiria ya 05 ya 2010 yes. ino ya 2010 one giuka kuhetuka tondu woritu uria wariho ni ukuririkana ona aria marugamaga matwiraga katiba ino ni njega 80% ni tutigei kuonaga 20% gaka ni tumihetukiei tuthie tukimirungaga na ikihetuka undu munene thiini wa katiba ino na nie ngwaria ndikiarie nyonaga yarituhirie ni kwaga gwika kindu gitagwo audit ya cost ya kurugamia katiba iyo na nguheana example imwe neno ndiraria nie ndikiarie we mundu kiumbe ni nyonaga ta Mwai wa Kibaki ambite akarora katiba iyo akona kaundu aingi matonaga tondu Mwai wa Kibaki kaingi ni atwiraga angikorwo ni tuguthie thiini wa kindu gitagwo devolution iyo ni tumivange undu tungikorwo na county tungihota gu sustain hingo twari na budget ya bururi ya kindu ta trilioni 3 na ngwiciria Mwai wa Kibaki ya economist ni aroraga katiba iyo akona economy ya 3 trillion yahota kwaga gukorwo ikihota kunyitirira thirikari 48 tondu thirikari ici tukoragwo nacio cietagwo cia county kwaria ma twaire all district iria ciari kuo cia Moi 42 districts tukiongerera ingi ithano igituika 47 na tugicieta county twarikia hau tugicoka tukiuga county ici igukorwo cie thirikari nginyaniru ati inaga president kayo kanini president ucio na minister make nena thirikari ya county ati riu tugukorwo na 48 governments irakuo ni budget itu
kiria kiumite ni ati haria turi ni ati ni gukinyite handu ukonaga kwina county irathie cia heo budget ciao. Ino ni county na ndikumigweta ya heo 330 million kuma kindu gitagwo division of revenue iria twikaga bunge. County yo ya heo 330 million tugicoka kuthuthuria tugakora bia icio ciothe ciathie kindu gitagwo recurrent na zero thiini wa kindu gitagwo development. Beca ni cia mahuthiro ma mishahara na maundu macio. Ni kuga atia ati angikorwo county no ina andu 100,000 budget ya county yo yothe yario ni aria me thiini wa office ya county. Aya angi othe gutire kindu macemania nakio. Uguo urito wa ku finance katiba eno ni gutwaririire nginya kuhoya kunene muno kwa mbeca kuma nja. Ati tugakinya handu ati umothe tugithie bunge tungithie tukore ati KRA yahota kungania bia ciringi trilioni 2.1 uthiaga ugakora wa mbere budget iyo yambaga ukoya trilioni 1 ukamba ukariha mathire. Warikia kuriha mathire ugacoka ukoya trilioni ingi ukamba ukariha mishara. Uguo ni kuga angikorwo ithu turi a Kenya kiria twathukuma ni trilioni 2, trilioni 1 yambaga ikariha mathire, trilioni ino ingi igacoka ikariha mishara. Tukeuragia niki kwagia na uritu munene uguo wa budget. Hau tiho nyuma ngugaga atiriri ati ungithie ukore mabũrũri ta maria metagwo the Nordic countries, acio metagwo Netherlands na Switzerland na aria angi. Singapore yo hau Singapore yo hau mabũrũri macio dinamitarira hau no ndoiga ici Nordic ni undu wa kamutugo makoragwo nako. Andu acio makoragwo na ithurano o rucio rugukia ni makoragwo na ka referendum. Referendum cia kanjo referendum cia kanjo, referendum iria regional, referendum national. Uguo ni uhoro wa ithuĩ ta Kenya kwĩuria kana no tugie na meciria ma kuhuthia uria tungikorwo angikorwo he handu turenda kurunga tungihahuthia atia. Na experience iria tukoretwo nayo twi ya Kenya, especially the recent experience ni ya 05 ya referendum ndito muno na ya 2010 ya referendum ndito muno. No ti kuga ati referendum ciothe ciagiriirwo gukorwo cie ndito. Andu uria mekaga ni thiete ngerorera the observer githurano gia kundu ta America. Uthiaga ugakora waheo ballot ciaku cia guthurana githurano ni ucokaga ukaheo ka ballot kangi karakuria kiuria ikonainie na kaundu karia mureka ka referendum. Every election ti every election angikorwo hena kindu giukite. Na ringi ukoraga ona ka referendum kau angikorwo America twameta bururi ici mareta states tuciete county uria riu tukicihanania na Kenya. Ni uthiaga ugakora ka referendum gakonainie na county na gatakonie ringi. Acio county yo magika githurano giki general magakorwo na kiuria kiao. Gukaga kuga atiriri ati katiba eno twinayo riu ni yarikia miaka 15. Miaka yo 15 ni meiganu ithuĩ kwĩuria katiba eno ikoretwo igitusavu atia na ikoretwo igitukinyia ha. Angikorwo he nondu mwega thiini wa katiba eno ucio ni twagĩrĩirwo to retain. Angikorwo he kaundu tungithie turunge twagĩrĩirwo kwĩuria kurunga kuu tungikuhuthia atia. No ndingienda kuga ati nie ni ndaingira thiini wa ndereti ya kuga cenjia katiba tondu hatire muswada ukite wa kuga kaka niko kaundu twinako turenda tugerie gucenjia tondu riki. But I thought mheshimiwa by the time Musalia Mudavadi mheshimiwa prime minister kana prime CS araria and you are of course we mwena wa thirikari onoko no tugukiarĩtie uhoro wĩgiĩ mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro but ni ukoretwo we supporter munene muno wa mwena wa thirikari. By the time Musalia Mudavadi araria it means that probably is a communication within the government of whichever side. Katiba ni ya Kenya, ndereti eno ni ya Kenya ng'ima. Nikio ndakuhe history yo ya gukwira ati maundu mamwe me thiini wa katiba eno ni gukinyite kahinda
ga ithuĩ kwĩũria ciũria tũrĩ a Kenya. Ona katiba kũgarũrũka kwa katiba ũrĩa tuonete thĩinĩ wa history ndĩkoragwo arĩ sponsorship ya thirikari. Rĩrĩa thirikari ĩrageririe gũ sponsor katiba, ũgarũrũku wa katiba mwaka wa 2005 nĩ wonire ũrĩa gwathire. Ndereti ya katiba nĩ ithuĩ twĩ a Kenya tweheire katiba, nĩkĩo ĩtagwo promulgation, na nĩ ithuĩ twĩ a Kenya twagĩrĩirwo kwĩũria angĩkorwo hena ndereti na ĩratũgia twĩ a Kenya ĩkonainie na katiba, tũkũgera njĩra ĩrĩkũ kũmĩcenjia. No tũngĩgĩthiĩ tũkore atĩ mĩaka ĩno 15 tuona atĩ ĩrĩa katiba tweheire mwaka wa 2010 nĩ perfect, na ithuĩ tũkĩhorere tuge rĩu ĩno ndĩrakenindi gũcenjio. No ndereti ĩyo ti ya mũndũ kĩũmbe ta kĩarie kana ya thirikari, nĩ ithuĩ twĩ a Kenya twĩũrio mũthĩ rĩ. Angĩkorwo nĩ kaunti ici rĩ, nĩ wonire o rĩrĩ magavana a mbere mathurirwo ũritũ ũrĩa marĩ naguo wa kũmba kaunti, gavana a kerĩ magĩthurwo. Na nĩ ngũkũhe example o ĩmwe ya gĩcigo gĩkĩ tũrĩ. He mũndũ wathurirwo kaunti ya Nyĩrĩ, ona twamuonaga tarĩ Kibaki wa kerĩ, wetagwo Governor Gakuru. Governor Gakuru athurirwo awamu ya kerĩ ya katiba ĩno. Governor Gakuru agĩthurwo, ambire agĩcoka kwao Nyĩrĩ, arora kaunti ĩrĩa aheo tondũ ena meciria economic. O ũguo athurwo ũguo oigire niĩ ngũthiĩ ndĩ Gakuru njethane na governor angĩ 10 anga mokĩte me governor 11 twĩũrie kana no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo economic block ya gĩcigo gĩkĩ, tondũ niĩ ndathuthuria Nyĩrĩ yakwa ndamĩona atĩ it is not a viable economic entity. Atĩ ndarũgama ndĩ Nyĩrĩ ndĩ wiki ndingĩ make any economic sense as a small enclave getagwo Nyĩrĩ. Akĩũria narĩ korwo kaunti 11 no inyitane ituĩke economic block ĩmwe ĩrĩa ĩroiga ithuĩ twarũgama twĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Central twathondeka economic block. Na nĩkĩo ndereti ĩno ya katiba ĩgĩkwo. Nĩ ngũririkana proposal ĩmwe twathondekete hingo ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa NEC ya kĩama gĩtagwo ODM. Kĩambĩrĩria-inĩ piũ tũigĩte atĩ kũgĩe na kaunti ta 9. Ũhoro ũcio waikio mũingĩ-inĩ ũgĩcirwo mũno ũgĩkinya 17 regions, na 17 regions ikoneka ciĩ viable thĩinĩ wa bũrũri. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maritũ mũno marĩ ho nĩguo tũke kũheana katiba ĩno njerũ, andũ nĩ maikanirie mũno makĩria. Ndagĩka ya mũico twakorire thĩinĩ wa ũrĩa ndoiga district iria cia Moi 42. Na nĩ twĩũrie district icio ihana atĩa. District icio ngĩririkana ciaheanagwo kũringana na ũrĩa mũraria. Atĩ ũmũthĩ angĩkorwo inyuĩ mwĩ andũ metagwo Kuria, nĩ mũraigua mũtirenda gũkorwo thĩinĩ wa Nyanza, mũrenda mũheo ka district kanyu, na nĩ ũkũririkana ũrĩa district ciaheanagwo. Ũguo ndagĩka ya mũico ĩgũkorwo arĩ ndereti ya Mũkenya. Na kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ twagĩrĩirwo kũhũthia atĩa ndereti ĩyo nĩguo ndĩkaritũhe ĩtuĩke atĩ rĩu nĩ gũkuruhana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo katiba. No tũmĩhũthie, nĩkĩo ndaheana example ya referendum gwĩkwo ũndũ mũhũthũ ĩtekũrehe ngahĩha kana gũkuruhana. So nĩ ũranyita mbaru rĩngĩ gwĩkanĩrio na gĩthurano? Niona nĩ nũgamĩte wĩta mũndũ kĩũmbe. Niĩ nĩ nũgamĩte ona mbunge ngoiga no tũhũthie ũrĩa tũngĩthuthuria katiba itũ na harĩa tũngĩenda tũmĩcenjie ũrĩa tũngĩhũthia gũcenjia katiba. But of course gũcenjia katiba kwĩna icunjĩ iria citabatiĩ gũcenjio through parliament. Ti ndiroiga atĩ tũmĩcenjie twĩ mbunge, ndĩrarũgama ngoiga twĩ a Kenya. Nĩ twagĩrĩirwo gũthuthuria katiba itũ. Mĩaka ĩno 15 nĩ tũrutithĩtie katiba ĩno wĩra. Rĩu nĩ ihinda ikinyu rĩa kwĩũria nĩ tũsavĩte ũrĩa tũngĩendire. Angĩkorwo nĩ tũsavĩte nĩ ikare ũrĩa ihana. Angĩkorwo he kaũndũ tũngĩenda gũcenjia nĩ tũhũthie ũrĩa kaũndũ kau kangĩcenjio. Na tondũ nĩwaria ũhoro wĩgiĩ counties na ndaigua gwetwo maita merĩ, hihi o rĩngĩ wĩta mũndũ kĩũmbe rĩngĩ macio nĩ meciria maku, nĩ ũrona tarĩ mũrigo ũngĩkorwo wĩ hau ũguo. We kũringana nawe ũngĩenda
kwa muhiano ta county cigana bururi uyu iria cingehota gukuo ni budget. Uyu ni kiario uraria na ndiraria meciria makwa. Right. Nie unginjuria he maundu meri makonainie na county twagereirwo kurora muno. Wa mbere ni county itongoragio no tondu wira uria tuonete ukoragwo thiini wa county ti wira wa kuga is a popularity contest. County ni ta gutwara ndege. Mungiingira thiini wa ndege mutiambaga kuria ni tuthurane tumenya no gukorwo we ndereva wa ndege no. Ndereva wa ndege no nginya akorwo akinyetie ikero cigana ona akorwo pilot niguo atukue na pilot ucio na ringi ona ndutindaga ukiuria no tondu we ni uwi ucio ni pilot uqualifiete akue andu. Thiini wa utongoria ucio wa county ni hari uria mbeca ithiaga kuri county. Mbeca iria nyingi ithiaga kuri county cietagwo division of revenue. Tugoka tukoiga giki nikio kigina kia bururi ni tugae kiria giguthie national na kiria giguthie county. Na katiba yugaga resources should follow functions. Functions iria nyingi na cia bata thiini wa katiba ya 2010 uguthie ugukore makiria ma functions 17 iria cia bata muno twacitwarire thiini wa county. Tugitigira thirikari maundu metagwo policy. Uguo ni kuga gutereva county no nginya ukorwo wina qualification jiganu cia gukorwo we administrator mwega wina meciria mega ma economics niguo uhote function thiini wa functions iria iheanitwo na mbeca iria cieho. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri ni ati bururi wa Kenya ndungihota gukua ma president 48 mena ma minister mao na ma PS mao maihore thiini wa county makuage mbeca iria ciothe twatwara county igatuika ni cia mishara. Wa gatatu county citu no nginya tuciecirie uria cigukorwo ige contribute thiini wa kigina kia bururi. Maita maingi ni maria uiguaga governor ikiuga tutihetwo mbeca ni thirikari no gutiri andu aingi maroria inyue mwe county mureizete revenue igana atia tondu county ni yagerirwo gukorwo ina own sourced revenue. No kaingi ndereti-ini ino ya mbeca cia county ti kaingi uiguaga governor akiuga ici nicio mbeca nie ndehete twi county thiini wa magoti maitu na thuguri iria tukoragwo nacio na maundu maria mothe tureka. So the counties, most of them now are not a viable economic block. Wa muisho ni kuri county ta county ya Nairobi City County. Gutire hingo Nairobi City County ingiigana na county ta iria ingi uiguaga matura-ini. Nituoe tuoe example ya kundu gwitagwo Lamu. Lamu gweciria ikoragwo na wodi hihi 7 kana 8. Constituency imwe na wodi 5, constituency ingi na wodi 3. Icio ni wodi 8. Nairobi ina wodi 85. 85. Gutire hingo ungiiganania county ya Nairobi na county ya Lamu. Kundu ta county ya Nairobi no nginya twiyurie ni atia tuonete twi ya Kenya hingo ya utongoria wa Mwai wa Kibaki ati gugatuika ni gukugia na government iretwo metropolitan ministry. Ni tondu mundu ta Kibaki ni ararora akona Nairobi ndingihota kwirugamia ite kumenya uria gurathie na mbere Kajiado uria gurathie na mbere kundu gwitagwo Murang'a na Kiambu na area ici irigiceire Nairobi niguo ituike metropolitan. County tana ya Nairobi hagikorwo na ndereti ya kugarira katiba no nginya igirirwo metha-ini tumecirie muno ati angikorwo niyo iraruta kindu ta 60 something % ya GDP ya bururi ndingikorwo igitwarithio o ta uria county ya Lamu iratwarithio. Ati no nginya twicirie Nairobi ni kinyite gutuika a city state iria igukorwo igitavanio na njira ngurani tondu hena maundu ta services iria irarema thiini wa Nairobi. Ni urona services cia bata ta ici cia takataka cia mai cia environment irathie ikarema na ikarema view. Uguo ni kuga nie ndikiarie mundu kiumbe
no nyende kuona ati Nairobi ni yatuika a metropole, siasa cia Nairobi ihurwo uria siasa cia City ihuragwo, ati tukorwo na baro, ogo baro icio igukorwo cia 4 kana cia 5, baro icio no igie na mayor. Siasa cia Nairobi ikorwo ikihurwo thiini wa county hall, no utwarithia wa nambere wa county iyo ukorwo wi metropolitan. Alright, asante sana. Nikienda kuigua kana hihi ni uma na ithabu ria county ni ta cigana uguo, tondu maundu maria ndaigua atariria ni whether ni county 20 10 ni mo ringi marabatara kurorwo. Ni ungijuria ni ndi mundu kiumbe, county citu ciagereirwo cie hau ngukugweteire gatagati ga county 9 na 17. Uria tungithie riu tucire twi bururi twiurie niki gia tuhe county ici, tondu county ici kwaria ma haria turi ciagairwo gikavira ni twarie ma twoire districts iria ciari kuo ciombetwo na mihaka yake thiini wa miandiko yo kweragwo kindu gietagwo community interests. Niguririkana hingo ya IEBC. IEBC yare interim IEC interim iria yokaga he kaundu mandikire hau makiuga ati tugithie gu consider mihaka tugu consider kindu giretwo community interests. Community interest yo ungiaria ma ni uria twacokire gukorwo na county 47 na county icio ni ndakwira ati ona governor aingiraga agakorwo ritu munene muno wa kwirugamia the county. County kiumbe reciria riu ndakuherea mundu gwitwo governor Gakuru no ri oronire muthenya ungi andu aria metagwo the Nyanza regional block magiciria uria megwika, Coastal regional block magiciria uria megwika, uguo nikio ndoiga ni meciria makwa ndinoiga ati ndaria twibunge kana handu-ini ha mundu ungi kana kiama ati ni twagereirwo gwiciria uria turagovern resources citu thiini wa bururi na muno muno makiria maundu makonie county. Alright, ngwiciria no nderetie gugithie na mbere o gatagati-ini ka maundu mangi maria magugikorwo makiario hihi mwaka uyu. Ni ngwenda itana kurekereria mheshimiwa njigue meciria maku megi uria urona mwaka uyu kuhana in terms of uteti uria guikara. President William Ruto ni akoretwo na ndereti aratindika ya uhoro wigie Singapore kana bururi wa Kenya kwambatira gikiro ta gia Singapore, na ringi mitaratara iria egukirumirirwo ni akiugite nginya bunge ni gukuruhanio na njira imwe kana njira iria ingi. There is a question na hihi ne ngwihoya ringi ucokie na njira tari ndaihu kiuria gia kuria kana ndereti no president nayo ni political kana ni undu uricoka gukinyanira considering tutigitie miaka 10 uguo vision 2030 iria yabatie gukorwo igika ati ikihinga by then ikorwo ihinda riu rigithira na ringi maigirira tiri-ini ataramu makauga tutie turahingia maundu maingi ma macio. Number 2, oro hau uguo ri tukorania atiriri maundu maria president eranire 2022 ri ne maigana mahingite undu tungihuthira gita githimi ati Singapore ni turathie. Nyabe njuge ati ndereti ino wa meta ya Singapore ti ndereti njeru. Ndungithie urore manifesto ya Kenya Kwanza ni yaheanite aspirations iria tungikorwo nacio ta bururi, na ona Mukenya akiona ta tondu ndereti ya Singapore uria rehetwo muno muno ni maundu meri. Munene wa bururi akoiga hena bata tukorwo na kindu giretwo an infrastructure fund, agacoka akoiga no nginya tugie na kindu giretwo generational equity, tuthondeke a sovereign fund. Sovereign fund ni kuga atia ati ithuĩ ruciaro rĩrĩa rwĩho na generation itu kiria tukagaya kuri aria magaciarwo to mathire, no nginya tucarie uria tungithondeka utonga wa bururi niguo ciana citu onacio itigoka kugaya mathire na mathina onacio igae uthii wa na mbere na kigina kiria magakora. Na mabururi maingi ni mekaga uguo, ni njirega gukorwo bururi wiho wenjaga maguta ugakora ati miaka yao yothe mbeca ciao iria marutaga thiini wa maguta mwaka mahuthagira only 5% ya mbeca iria mona
95% ya mbeca iria menacio macitwaraga kĩgĩna-inĩ gĩtagwo a sovereign fund ya maguta na nĩ makinyĩtie mbeca nyingĩ mũno atĩ bũrũri ũcio ũkĩganwo ũraganwo wĩ bũrũri mũtongu. Mũnene wa bũrũri thĩinĩ wa manifesto ĩno rĩ ti aspiration ciake araria aspiration cia Mũkenya tondũ nĩ ithuĩ twarĩ campaign-inĩ tukiuga ĩno nĩyo Kenya Kwanza manifesto na Kenya Kwanza manifesto ĩna maũndũ maya maragwetwo. Hihi mũndũ no ecirie nĩ ndereti njerũ ĩroka, no ũngĩthiĩ ũrore manifesto ya Kenya Kwanza ũhoro ũkoniĩ sovereign fund wĩ hau, ũhoro ũkoniĩ infrastructure fund wĩ hau. Ũguo ti atĩ nĩ ũndũ mwerũ warehwo, no kĩũria nĩ gĩkĩ, ithuĩ twĩ ya Kenya rĩ nĩ tũkenete gũkoragwo na bũrũri ũtũirio nĩ mathirĩ, kiugo gĩkakĩgega gũcokeria gĩgakwĩra aca. Nĩ tũkinyĩte handũ twagĩrĩirwo na ithuĩ kwĩyũria ũtonga witũ tũngĩũkũria atĩa, na nĩkĩo manifesto ya Kenya Kwanza yarĩ na maũndũ merĩ ma bata mũno. Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa tũngĩcaria gũkorwo na safety net ya kweheria mathĩna marĩa manene Mũkenya akoragwo namo. Thĩna ũmwe mũnene Mũkenya akoragwo naguo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, atĩ ũmũthĩ kwĩragwo any family is only one hospital bill away from being bankrupt. Atĩ nĩ andũ aingĩ mũno macuragia taito nĩ ũndũ wa ndwari kana mĩrimũ. Ũkona rĩciria rĩa Kenya Kwanza nĩ tũgĩe na safety net ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtagwo universal health care. Ona universal health care watakĩrĩ ũndũ mwerũ. Nĩ ũiguaga Mheshimiwa Mwai wa Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta othe nĩ moigĩte hena bata wa gũkorwo nayo. Kĩndũ gũtakoretwo nakĩo nĩ political goodwill ya gũkinyĩrĩria maũndũ mau. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ harĩa wathiĩ kũhoya thirĩ, ongo wathiĩ kũhoya China kana wathiĩ kũhoya Japan kana wathiĩ kũhoya kũrĩa kũngĩ, ũhoyaga mbeca iria macĩvĩte. Kenya Kwanza manifesto ĩkoiga nĩ tũthiĩ tũcarie ũrĩa tũkuongerera savings citũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ ĩrĩa ĩthirĩte, savings iria ciothe tũrarĩ nacio NSSF kuma mwaka wa 1963 nginya 2022-2023 iradabũrire na mĩaka ĩtatũ, irahũrwo maita merĩ. Ona kiugo gĩkĩ gĩa a Kenya nĩ tũingĩre thĩinĩ wa savings citũ. Savings ciumanaga na ndarĩhwo mũcara ngoya gacunjĩ kanini gathiĩ gakaiga ke mũthithũ. Kũiga mũthithũ ũcio nĩ kuuga atĩ nĩ wakũria ũtonga waku tondũ mbeca iria ũhoyaga ya mũndũ wĩna discipline ya saving. But Mheshimiwa, again na nĩ njũĩ ihinda ritũ nĩ rĩtũtindĩkĩte, mbeca icio there could be a plan njega mũno ya kũiga mbeca ya gwĩka maũndũ probably in writing. Twathiĩ harĩa ground ile corruption nĩ rarĩa mbeca icio savings. As compared to those other countries rĩngĩ iria ũragweta tũrathiĩ kũhoya mbeca iria macĩvĩte. Ngetĩkanĩria nawe mũno. So how then do we say that nĩ tũgũkinyia harĩa? Tũngĩthiĩ tũkore atĩ mũrimũ ũrĩa mũraihu mũnene mũno twĩnaguo nĩ mũrimũ wĩtagwo corruption. No nginya ona ithuĩ twĩ ya Kenya tunanĩre njũng'wa twĩyũrie corruption nĩ mũrimũ ũhana atĩa. Na mũrimũ wa corruption ti mũrimũ wa kuorotana atĩ niĩ njorote ũrĩa kana njorote ũrĩa. Corruption nĩ kĩũria niĩ njagĩrĩirwo kwĩyũria. Corruption yumanagia nako. Angĩkorwo ĩyo nĩ ndereti twĩrĩndĩ kũ have as Kenyans, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa moigaga ona kuuga corruption nĩ kũmĩgathĩrĩria tũmĩgathagĩrĩria. Atĩ corruption nĩ kaũndũ koimanagia na ideals cia mũndũ. Na niĩ kiugo kĩrĩa njugaga nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya nĩ tweheire koigo getagwo fighting corruption. No gũtirĩ handũ tugaga let us align with the ideals. Nginya ona twathondeka ihonge tũciĩtaga anti corruption. No gũtirĩ ideal, gũtirĩ kĩhonge tũkoragwo nakĩo kĩa ideals na mĩtugo ĩrĩa itũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũria. But anti-corruption EACC, it's all about kũrũa na ungumania and ethics. Tiguo. Na chapter 6 nayo gacoke kaheana maũndũ macio rĩu ma ideals icio ũragweta. Ndikwenda gũkũnjũra tondũ tũtikĩrĩ na mahinda mau manene ngũhe meciria makwa tondũ ũguo ndoiga gũgĩgatuĩka atĩ corruption nĩyo culture yumanaga na mĩtugo.
ũngĩcokera kaũndũ maita maingĩ nĩko gatuĩkaga habit. Habit yumanaga na action, gĩko. Ũguo atĩ gĩko gĩgĩkĩka nĩkĩo gĩthondekaga habit, ĩgathondeka culture. Gĩko gĩkĩ kiumanaga na kĩ? Gĩko gĩothe mũndũ egwĩka kiumanaga na meciria. Ũguo meciria ũngĩingĩra psychology-inĩ, arĩa mathomaga psychology matwĩraga whatever you resist persists. Atĩ ona gwĩta kĩhonge anti-corruption nĩ resistance, na psychology nĩ provete atĩ whatever you resist will persist. Ũguo ndoiga corruption tondũ tũtihota kũmĩkũnjũra haha rĩ, nĩ ndereti yagĩrĩirwo gũkorwo a Kenya nĩ moiga nĩ tunanĩrei njũng'wa twĩyũrie kĩhumo gĩa corruption nĩ kĩarie Mũnjumbe kana nĩ Mheshimiwa Ruto president kana nĩ mũborithi harĩa bara kana nĩ Washimani ũrĩa wĩ harĩa kana nĩ mũndũ ũrahakwo nĩguo athurane kana nĩ mũndũ ũrathiĩ kũhakana nĩguo aheo kĩbandĩ, nĩguo ithuĩ twĩ ya Kenya twĩyũrie kĩhonia gĩkĩ gĩa corruption nĩ kĩrĩkũ. No waiga wega atĩ angĩkorwo tũgũthiĩ twethe indo na tũtiraciramata nĩ twathĩna. Thank you. Asante sana. Gĩkĩ ũgũcokia na kiugo kĩu kĩmwe tu Mheshimiwa, na ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ ngoro nĩ niĩ aga nĩ ũrĩ njĩtaga kaingĩ tũcire nĩ tũgũciranga. Gatagatĩ ka 1 na 10 President William Ruto he maũndũ marĩa eranĩire ũngĩmũhe cigana? Ingĩmũhe 7. 7? Ingĩmũhe 7. Na mateta marĩa Akenya menamo namo hihi? Na ũma wa maũndũ nĩ atĩ angĩkorwo nĩ economic progress ikoragwo arĩ kĩndũ objective. Objective nĩ kuuga nĩ irĩ ithimi ciayo. President William Ruto atwĩrire agĩka campaign. Campaign ĩno ĩgũkorwo about agenda ĩmwe, economy. Tondũ harĩa economy yarĩ ithuĩ thutha nĩ tũĩ. Akiuga niĩ ngũthiĩ njethe ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ ũkoniĩ mathirĩ, inflation ĩrĩa ĩkuo, ciringi ĩrĩa yagwĩte ũngĩririkana ciringi harĩa yarĩ, no ĩgĩtaũkĩrwo kũrĩ a Kenya hingo ĩyo yonekaga mũtu na maguta. Ũngĩririkana. Wa mbere akĩamba akĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, akiuga nĩ tũkũheria subsidy thĩinĩ wa consumption, tũcirehe production, nĩguo mũrĩmi aheo fertilizer akũrie irio. Akĩrĩkia mwaka ũmwe imera 2 twakoretwo tumĩte food insufficient, tũgakorwo twĩna irio citũiganĩte. Maguta mau tũigaga ona nĩ tũriganagĩrwo twĩ ya Kenya. Asante. Tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022 twaraga raini kũnyua maguta ma betũrũ. Inflation itũ yarĩ hakuhĩ 11%. Ũmũthĩ yũkĩte harĩa Kibaki arĩ at his best. Inflation rate itũ ĩroka 3.7 hau 4%. Ciringi itũ nĩyo yoima 170 rĩu ĩrachezera haha 130. Ũguo ona tũkiugaga maũndũ nĩ tũkorwo twĩ objective kuga ithimi nĩ irĩkũ, tondũ ithimi ndũngĩ ti ndereti, ithimi ciĩho. Ũguo niĩ ingĩkĩmũhe 7 thĩinĩ wa 10. Thank you muno Mheshimiwa, na tutikũrutaruta kana tuongerere tondũ tukwendete ũrĩ woni waku. Ngwenda ngũhe second 20 nĩguo uge ũhoro tũcoke tũrĩkĩrĩrie ndereti. Niĩ ngwenda kuga atĩ twĩ ya Kenya harĩa tũrĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria kana bũrũri ũyũ witũ tũrenda gũtwarithia na mbere kana tũrenda kũũcokia na thutha. Gũthiĩ na mbere nĩ kuga atĩ no nginya tũkorwo na reciria inene na rĩaramu na wendi mwega wa bũrũri witũ, tondũ twĩna wendi mwega wa bũrũri witũ nĩ ngũkorwo ngĩona harĩ haritũ gũgũtihia we kana ũrĩa ũngĩ kũndihia. No tũngiuga atĩ tũgũtwarithia bũrũri witũ na mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo emotions kana mĩgayũkano, bũrũri no kũhagũkana. No tũngiuga bũrũri ũyũ witũ tũwendete ũũ atĩ niĩ no ngwĩte metha-inĩ na ũrĩa ũngĩ etwo metha-inĩ tũcirĩrĩre bũrũri ũyũ witũ, hau ĩragwo ngarari nĩ rũmena, na twagĩa rũmena no kũhagũra tũkũhagũra bũrũri witũ. Thank you. Ũguo na ndĩgĩcoke njuge andũ aitũ arĩa me Dagoretti South nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra wĩra-inĩ, nĩ muonete wĩra ũrĩa tũrutĩte hamwe, nĩ tũthiĩ tũgĩkũragia itũra ritũ. Ndacokia ngatho mũno. Na ithuĩ nĩ twacokia ngatho Mheshimiwa nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩaku na ũgoka twarangie tũkĩrore bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ. Ngwĩciria no na twĩna unfinished business nawe maũndũ-inĩ matiganĩte,
maria tungigibatara kwaraniria na kuthomithia muingi kana kumenyithia muingi uria maundu makihana. Tukomba guikiria ro hanini tucoke twamukire rugambi rwa rikiratha na nitugucokereria haha na Madam Dr. Susan Gitau uyu akoragwo ari mutaramu wa maundu megemainie na kuhitana na dawa cia kulevya na maundu matamacio guo na nitugukorwo tukeriria oro miario ya president iria akoretwo ningi akiuga ni gubatie gukorwo na njira ya kuhitana na dawa cia kulevya. No the question of how ringi nio tukwamba kuigirira ratini ni muthenya wa umuthi twambe twikire ni turacokereria.